MP Muriega. Handå-inä ha yuthi nä ni ngå welcome gå kå gwitå na njige nä ngatho må no nä tondå wa gå tå thondekera barabara ä no itå ona nä tuonete nä tå teithä tie tondå nä tå gä te mawä ra kwä andå maratindaga gå kå o å guo hatirä å ndå marekaga thaici nä oya mena reflect haha nä bara tå rathondeka na tå gakena må no gå korwo nyitanä ire na thirikari tondå å ngä rä mwena opposition rä ä no bara itå ndä ngä agä ra na tå kaiga tũrĩ o nawe na tũtingĩ kũrekeia handũ-inĩ ha yuthi ndĩna ihoya rĩmwe tu nĩ twagĩte mawĩra although okorwo nĩ henaguo ti othe wĩra wĩ kuo no nĩ mũnini tingĩ monete mawĩra rĩu ngũhoyaga ũngĩhota gũteithĩrĩria yuthi a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩamwago no tũkorwo tũkenete mũno no mau na ngaiga ũigue wĩ mũciĩ na igue ũkenete mũno. Thank you. Asante sana Bwana Boniface na niĩ mheshimiwa on behalf of all the people to nĩ ingĩ mateithĩkĩte na matingĩhota kũrũgama haha marĩ othe on behalf of all these people twagũcokeria ngatho ũigua ciamũkĩrĩte na ũthii wa na mbere nĩ ũgũtũteithia kũrehe kũ improve on security na inyuĩ aikaria gũkũ mwĩta aikaria gũkũ nĩ ndamũhoya maendeleo maya tũrareherwo we take good care of them tumenyerere maundu macio tondu ni magũtũteithia ku improve security netha tuhote guikara uria kwagĩrĩire na kũringana na watho na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũwerokamwo nĩ mwene mũciĩ haraka mwene mũciĩ oke anyite mheshimiwa ũgeni. Wĩ mwega mheshimiwa niĩ ndirĩ mwaria mũno na njũĩ nĩ ũĩ gũkũ to mũthomete na sister ciakwa nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no kũmwelcome inyuothe mũigue mwe mũciĩ mũtikaigue mwĩna thĩna. Na pia tuko na village elder wa hii kijiji asalimia watu pia. Mũrega inyuothe njĩtagwo Stephen Ndisho wa Gathũkũ na nĩ niĩ village elder wa itũũra rĩrĩ. Mheshimiwa twĩna ngatho nyingĩ mũno nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtindĩkĩte na rĩu mũndũ we mũnene wa thitima wĩtĩkĩre thitima ĩkinyĩre mĩciĩ yothe na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa ndingĩriganĩrwo nĩwe nĩwokire njĩra ĩno na nĩwokire nĩ ũndũ wa mathiko ma my wife na nĩguo weganĩire njĩra ĩno it is a year back na no wĩkĩte wega mũno tondũ nĩwoka kũmĩraunji tũgerage gacĩra kega area ĩno nĩ tũtwaraga iria na twĩna kahũa na gatirahotaga gũthiĩ. Asante sana mheshimiwa gathoni wa asante sana na rĩu mheshimiwa twĩna chiefs angĩ arĩa tũrutaga wĩra nao gũkũ twĩna chief Komothai no ũgeithie andũ ũguo na twĩna assistant chief Madam Regina mwĩ karibu sana na rĩu nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ihinda rĩngĩ rĩega njoi mweke ũyũ ũkaribishe mheshimiwa witũ ũke ũtwĩre maũndũ marĩa wĩ namo. Karibu sana mheshimiwa. Ũhũra rũhĩ ũguo mũcoke mũnjĩre mũrenda thigũkũ. Aya reke ijigue wega ndĩ mũciĩ. Oka. Abotiga nini DJ jeshi kai mwandeire maya ngai nĩ mũndeketie rĩu ndĩrakeina ndĩ wikĩte na mũrasta ndarĩ haha maya ngai mũtigagĩũke ũkamũrasta reke nyinio nĩ mũrasta amba ũikare thĩ nyinio nĩ mũrasta njĩkĩrĩra rũi rwa gathoni ũkamũrasta ũnyinie ũka Kwanina wa gathoni kairetu kairo gaseke majuere taya borana musiarire nito nyonere ya nera mo DJ oka murasta oka gore thabuni kandi kagure
Ngore thabuni. Nĩ mwetekera wetha pepen. Watu wangu watu wangu sawa nyinyi thabuni. Sawa nyinyi oka. Aye kwani na wagathoni kairetu kairo gaseke majuere taya borana musiarire gito nyonere nera mo DJ oka murasta oka gore thabuni kandi kagure gore thabuni nĩ mwetekera gore thabuni ate PS igani wa Arsenal nĩ agũra thabuni wa 1,000 ndio ikara the wetha pepen. Watu wangu mko chonjo na wangu hapa, naomba munifungulie hapa ile sound inifikie. Geke hiki kyanyu understanding gegoko nege okire murona atia desa kadi desa tanyonia deveri kadi deveri ekenya na mwanayo deveri kadi deveri. PS karibu sana. Hawa watu tumesoma na wao nursery school pale Gituaba. Aya tuthomete nao niguo japro eko tafitha. Eni eko wajiko wake oge. Ego uko. Ukasiko wake oge ugeithia ukasiko. Oyo twathoma nake ari murui. Ungiamuthire njira njuru watharagio ta njata. No atharanagia. Okasiko PS. Oka. Okasiko. Guy. Oyo dio geithie PS. Ndũkĩreke ngũre omo. Reke ngũre omo ya 1,000. Oka siko witũ. Ũrĩa kanyama ũmũthĩ na watha na ndũkarũei. Ũmũthĩ ndũkarũei. Thank you. Sasa nataka kuona wangapi wamesema karibu sana PS Alex Wachira. Muko mwekogwo na nĩ mũgeni. Na nĩ mũrona ndahano. Mũtiramenya nĩ atĩa kũngĩthiĩ. Karibu sana PS wetu. MP Muriega. Handũ-inĩ ha youth nĩ ni ngũkwelcome gũkũ gwitũ. Na njuge nĩ ngatho mũno. Nĩ tondũ wa gũtũthondekera barabara ĩno itũ. Ona nĩ tuonete nĩ tũteithĩtie tondũ nĩ tũgĩte mawĩra kwĩ andũ maratinda gũkũ o ũguo hatirĩ ũndũ marekaga. Thaa ici nĩo mena reflect haha nĩ bara tũrathondeka. Na tũgakena mũno gũkorwo nyitanĩire na thirikari tondũ ũngĩrĩ mwena wa opposition rĩ ĩno bara itũ ndĩngĩagĩra. Na tũkaiga tũrĩ o nawe na tũtingĩkũrekia. Handũ-inĩ ha youth ndĩna ihoya rĩmwe tu. Nĩ twagĩte mawĩra. Although okorwo nĩ henaguo ti othe wĩra wĩkuo no nĩ mũnini tingĩ monete mawĩra. Rĩu ngũhoyaga ũngĩhota gũteithĩrĩria youth a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩamwago no tũkorwo tũkenete mũno. No mau na ngaiga ũigue wĩ mũciĩ na igua ũkenete mũno. Thank you. Asante sana Bwana Boniface. Na niĩ mheshimiwa on behalf of all the people tondũ nĩ ingĩmateithĩkĩte na matingĩhota kũrũgama haha marĩ othe. On behalf of all these people twagũcokeria ngatho ũigua ciamũkĩrĩte na ũthii wa na mbere nĩ ũgũtũteithia kũrehe improve on security na inyuĩ aikaria gũkũ mwĩta aikaria gũkũ nĩ ndamũhoya maendeleo maya tũrareherwo we take good care of them tumenyerere maũndũ macio tondũ nĩ magũtũteithia ku improve security netha tũhote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na watho. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũwerokamwo nĩ mwene mũciĩ haraka mwene mũciĩ oke anyite mheshimiwa ũgeni. Wĩ mwega mheshimiwa. Niĩ ndirĩ mwaria mũno na njũĩ nĩ ũĩ gũkũ tondũ mũthomete na sister ciakwa nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no kũmwelcome inyuothe mũigue mwe mũciĩ mũtikaigue mwena thĩna. Na pia tuko na village elder wa hii kijiji asalimia watu pia. Mũrega inyuothe. Njĩtagwo Stephen Ndisho wa Gathũkũ na nĩ niĩ village elder wa itũra rĩrĩ.
Mheshimiwa twina ngatho nyingi muno nawe ni undu wa uria tutindikite na riu mundu we munene wa thitima witikire thitima ikinyire micii yothe na nigetha tugithie na mbere. Mheshimiwa ndingiriganirwo niwe nduwokire njira ino na nduwokire ni undu wa mathiko ma my wife na niguo weganire njira ino. It is a year back na no wikite wega muno tondu ni woka kumiraunch tugerage gacira kega area no ni tutwaraga iria na twina kahua na gatirahotaga guthii. Asante sana Mheshimiwa Gathoni wa Asante sana. Na riu Mheshimiwa twina chiefs yage aria turutaga wira na guku twina chief Komothai no geithia andu guo na twina assistant chief Madam Regina mwe karibu sana. Na riu ni undu wa mathaa ni ihinda ringi riega ni Joy mweke uyu ukaribishe Mheshimiwa witu uke utwire maundu maria winamo. Karibu sana Mheshimiwa. Kuhura rohi uguo mucoke munjire murenda thi guku. Aya reke ijigue wega ndi mucii. Oka abotiga nini DJ jeshi kai mwandeire maya ngai ni mundeketie riu ndirakeina ndi wikiete na murasta ndari haha maya ngai amutigage uka murasta reke nyinio ni murasta abo ikara the nyinio ni murasta jekere ru rwa gathoni oka murasta onyinia oka aye Ndoketange urage kwani na wagathoni kairetu kairo gaseke majiereta ya borana Mosiare Nito nyonere Nera muone DJ Oka murasta oka gore thafuni kandi kagure gore thafuni ne mwatekera wetha pepen watu wangu saonyidia thafuni oka aye Ndoketange urage kwani na wagathoni kairetu kairo gaseke majiereta ya borana Mosiare Nito nyonere nera muone DJ oka murasta oka gore thafuni kandi kagure gore thafuni ne mwatekera gore thafuni ate PS igani wa Arsenal ni agura thafuni wa ngiri imwe ndio ikara the wetha pepen watu wangu mko chonjo nangu hapa naomba munifungulie hapa ile sound inifikie geke hiki kianyu understanding gegoko negeokire murona atia desa kadire sa tanyonia deveri ekenya na mwana deveri kana deveri. PS karibu sana. Hawa watu tumesoma na wao nursery school pale Getuaba. Aya tuthomete nao niguo japro eko tafitha eni eko wajiko wake oge ego uko ukasiko wake oge ugeithia ukasiko oyo twathoma nake ari murui ungiamuthire njira njuru watharagio ta njata no atharanagia ukasiko ukaije PS ukasiko gai oyo dio geithie PS reke ngore omo reke ngore omo ya ngiri ukasiko witu uria kanyama umuthi na watha na ndukarwei umuthi ndukarwei thank you
Sasa nataka kuona wangapi wamesema karibu sana PS Alex Wachira. Muko mwekogwo na ni mugeni. Na ni murona ndai hano. Mutiramenya ni atia kungithie. Karibu sana PS wetu.